Request imwe twĩ nayo twĩ ta aciari arĩa mathomithagĩria ciana thĩinĩ wa private schools, no twende mũno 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 wana tu twage treated nĩ thirikari o ta ũrĩa ciana iria ciĩ kũrĩa thĩinĩ wa public schools maraturitwo, particularly maũndũ maravutania na school fees. Gũtirĩ mũndũ ũkoraga akĩbũtũrwo nĩ maũndũ ma kũrĩba fees. Ũguo nĩ kũria kũngĩboteteka mbia iria tugaga ibecanagwo nĩ thirikari citagwo capitation, ũkaroria thĩinĩ wa primary schools, public primary schools, wa mwana o mwana abecagwo ngiri 15, no oka thĩinĩ wa private primary schools, assumption ya thirikari na mpaka andũ kũrĩa nja makoraga makĩona ta kwa andũ acio makoragwo mena mbeca nyingĩ mũno, acio mabiraga ciana thĩinĩ wa private schools. Ĩyo tiyo kana situation ndĩkoraga ĩvanĩte ũguo. Andũ arĩa aingĩ mena mpaka ciana private schools nĩ mara struggle, na mũciari aviraga mwana baria angĩthomera nũndũ wa reasons ngũrani ngũrani. Kwĩ mwana, kwĩ mũciari avira mwana private school tondũ ndangĩbota gũkora akĩrĩba, ndarĩ na ũboti gũkora wa maũndũ mengi mengi. Ũguo ningĩenda kuga thirikari nĩ ĩkorwo ĩkĩroria mũciari ũrĩa arathomithĩria mwana private school ta ũrĩa ĩraroria mwana ũrĩa arathomithĩrio thĩinĩ wa public school. Ino ngiri tũraribũrwo cio ngiri 15 ibecanagwo cia capitation, wana mũciari ũrĩa wĩna mwana private nĩ akũrĩa akĩbewa mbere mbere. Tũkĩkorwo tũkĩmenya atĩ wana tuna tũrarĩba ũgoti ta andũ arĩa engi, na tũkĩrĩba ũgoti nĩ kuona nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩbũa services ũndũ ũmwe na mwana ũrĩa kana mũciari ũrĩa na mwana thĩinĩ wa public school. Nĩ gũkorwo kwĩna kĩndũ tũreta capitation, na nĩ ũndũ wa gũkenania kũmenya atĩ ciana cia public school nĩ iraheo capitation ya 15,000. O mwana araingĩra public school nĩ araheo 15,000, na ithuĩ twĩ private school tũrauga gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgongo, gũtirĩ wa nda na wa mũgongo, ciana ciothe nĩ cia thirikari. Kĩoguo thirikari ĩkahota kũheana mbeca ici ciothe kũrĩ ciana cia private na public, ithuĩ tũrĩ private no tũhote kũ reduce fee itũ na gatagatĩ ka 30 to 40%, na nĩ tũgũkorwo twa reduce mũrigo wa mũciari, tondũ rĩu ũkauga capitation ya 15,000 ĩkaheo mwana arĩ private, mwana ũcio ũngĩkorwo ararĩhaga ngiri 30, fee yake ĩgũka ngiri 15, so nĩ ũkũhota kũ reduce ĩyo na 50%, na angĩkorwo arakĩrĩhaga 40 ĩ, ndĩkuona nĩ kũ reduce na kĩndũ 30%. Na ngwĩciria thirikari itũ ĩrĩa twendete makĩria, ũndũ ũyũ tũgĩthiĩ na mbere nĩ megũthiĩ na mbere na kwĩthugunda getha ona mũciari.